Igana ni cigana. Gathanya ndaro. Ndaigua nginya kutire itathekagwo tondu wauga ati na Nyandarua mwina mathina maingi muno ti network ti waru no uria waugite o kabere o tukiambiriria riria twambirie kuruta nawe ati Nyandarua thina ni undu wa o mundu woka akegwatia ati ni marginalized ni wagweta ciugo cia hinya muno Njogu ati andu acio othe akimunya akimemia andu aria othe atongoria ni Nyandarua Kabego wa Muragi hinde ya Moi mari thirikari na turakiona nginya mundu ta Macharia riu ni urakiona uria Murang'a gutarie mundu ariragira kao ndiyo Nyandarua mariragira kao but oguo wauga ni mekwenda kugie na kigomano kuria karau mariririe ndeto yo muno na mere atongoria riu cigana turenda uthii wa na mbere niguo ndoigua nginya cifu ari uriri ati nuriku na ngitungata ngai witu ateithie Nyandarua oi mwathani ni thengi muno Njogu na hindi ya tugakorwo na kigomano riu tugagwita tuthikiririe ni mathina uria twina mo maingi ni tuingira ikereka ringi Njogu twina Ciru wa apples na ni Ciru wa apples ndukimui Ciru wa apples karibu sana thank you ndimwe nginya matha Rita matha. Wow. Etu wabatithitio. Etagwo matha. O ni cambiki wa tene muno. Na ni muratana onake no cambiki witu na nioka nigetha na matunda ndu akiona no ndukainuke utathite na matunda gwa cucu. Na apo ya red na ya green. Utanathi mathikori ndugugithina imwe. Kabisa. Etiguo. Reke twambaniririe na Ciru nigetha nake tukiingira thiini wa tabarira ya wira ni wira na nigetha nake akorwo agitutiriria na nigetha tumenye o mundu akoragwo agikate riria wekunja moko wambia kuga ngajethera wira wake umenye bururi ndurarugama na governor wa CBK ni aragorirwo kiuga andu nimekunyitanyitie micibi nake Zack ni atwira atiriri ndukuhinga biashara ni kuingaingihia ukuingaingihia njira ciaku cia gukorwo hihi ugietha mutu waku na nikio tukiri na Ciru wa apples Ciru good morning too ni njui ni ndarugamia wira waku muthenya wa umuthi no ti muno no ngai ni ekuriha ndenda ugeithanie ha kamera ino ya mbere umere ritwa riaku nikiwikaga na nigetha twambiririe aya thengio muno kiroko kia umuthi thengio wa gesi muno ni kunjita guku kiroko kia umuthi citagwo matha wa Ciru kana Ciru wa apples kuma Thika njerirwo kuria Ndunya ya Cege niguo yendagia apples Ciru wa apples ni mwana wao na ciarirwo ku citagwo my dad etagwo Joseph Gatimu na my mom etagwo Virginia Wangari me kuria Ndunya ya Cege itura ritagwo Gitige yes waciarirwo warikia wathire ku Kenjuge ndiathire secondary ndarikirie class 8 niguo ndarikia class 8 ngithie tuwira uguo kuhaswo uguo ngiandikwo wira wa nyumba ngitirithia na andu aria arathime mandikagwo wira wa nyumba ingi ndandikitwo wira ndauma class 8 ndekira class 8 to 5 ngithie wira wa nyumba kwi 206 mweru wena kundu itagwo kia rutara ndu wagwetheire wira wa nyumba ni my cousin waikaraga kuo ni mwarimu secondary ndimugeithie kuria kia rutara itagwo Dorin niguo niwe wanjetheire wira kwi mwarimu bado itagwo Wanyakiega oku kia rutara ni ndarutire kindu 4 years wow 4 years wi mwega guo wakwandikwo miaka iyo yothe ndarutire wira wa nyumba miaka 4 ngiuma o maundu-ini ma muturire ngihika ngikara kwa muthuri kindu 5 years kapotea Ciru nawe ni ukura na iyeyo uguo haya ndikigia tumire ure kwa muthuri tondu wagitwira uhoro ucio no maundu kuidu misi ndikiagaga mathina ukuma uthie kuna hindi wina twana tuigana hindi ndari na twana turina no tuo twiho nginya thaa ici ngithie kwa my sister Thika uria munini kungira thiete Thika mbere yakwa tugikara nake ngiona kawira ka mukawa makongeni ngiruta nakuo mukawa wekaga ki mukawa kwendia service haha mbere haya tugiikara muiretu twaikaraga nake broti Thika town ri akinjethera wira wa apples ngiandikwo mini stage ngikara kwi madam ucio wanyandikite etagwo Monica mini stage kindu mwaka umwe riu hindi yo wira waku ari waki kwendia kunyandika kwendia apples ni kurehe arehaga ni kundehera ndehagira na nie ngamwenderia kuma hau tukimenyana na mutumia ungi na ni apacire etagwo mama Ciru akiheka wanja
kumania na hau we ni uraruga muno Ciru we ona naenda biu sana tondu ariri nduranjira atiriri haha wandikwo main stage kwendia apples ri kiroto giaku ni kiriku na hihi ni gucave nigetha wambiririe kana hihi niki giatumire ugeciria kuiga apples ciaku haya ndandikwo tucoke thutha hanini ndi wira-ini wa mukawa ri ndanogaga muno tondu ndoke ndathia wira 5:30 ngaumira thaa 2 na ni kunoga piu kurugama muthenya mugima uguo ni nderaga Ngai ingikauma haha ndakanareke nyandikwo ringi ngahota kwihe wira wakwa haya hau nigu ndathire ru ndandikwo wira wa apples ngiona kawira kau ni kega na ndire hau ngiambi gu save kidogo o hanini save hanini nginya ngikinya handu uhota kwigurira box igiri cia apple ukwambiririe kugura urio hau ri kana kumwira ukumwira ni ndarikia riu ndirenda waigire mbeca cigana nigetha uge riu ni wendi urenda kwiyandika ndaigite 10,000 ndaigite ngisave ngiga 10,000 hindi one ndambi kwiyikaria toikaraga na my sister ngiambi kwiyikaria ngisave tunini ngikora ndakinyi 10,000 ari skuru riu ucio wanyandikite auma skuru akinjania gucoka wira-ini wake kumania na hau riu ngimwira ngiambi kururia apple itonete kawanja ga kwendia apples riu haria ndoneire kawanja ri nigu ndahotire riu kuiga apple hau njigite thaa ici ukururia ukimwira riu riria acokire wira-ini wake ukimwira riu ni wathie ugithie kugira apples ngigira apples tondu ndirio hau ni anyonetie thoko ya kugira apples ngambi kumugiragira kuma hau riu nigu ndahotire kuigirira ciakwa na ngiga ngiambi kururia twambiririe ha kururia woyeraga apples ukoruria kunako mukiriti ndoya apples ndagira apples ndakangaiga nyumba tondu ndina gwa kuiga gwakwa nyumba ngekira ndo ngambi kururia mukiriti imwe ngiururia for 2 months 3 months kumania na hau nigu ndonire kawanja ngiambi kwara hindi no kiururia ri wakoraga ni uraiga mbeca cigana muthenya reke njuge hindi iyo mundu ndiahotaga gu save tondu ndianinaga box tukigikinya riu ni kunina box nigu ndakora ndiraiga 500 per box ngithii uguo ngisavite kidogo nginya riu ngikinya haria ndi thaa ici karugendo gaku gagukinya haria riri gatikite ki kana nigetha utigirire ati umuthi ni waiga mbeca ici na wa ukugurite cigana ici ukaragwo kimenya ati umuthi ndirenda target ino kana niki biashara yaku ikoragwo ihana ati umenyaga ati umuthi ni ukwendia riu ri ngithie wira-ini ngiukira ngithi wira-ini ri ni ngoragwo ngimenya ndathi kugura box cigana ona ndathi kugura box 3 kana 4 na he box imwe ri ndiramenya ikuhe ki koguo ndiramenya in the end of the day igini na box ici ni ikuhe kina ni ri andu mariaga apples muno apple itire ihinda no taru hindi ya Christmas ni mariaga muno no gituge apple ndiri season asa ndiri ihinda gutire hindi apple itariagwo niguo muthenya waku ukoragwo hana atia Ciru muthenya wakwa ndingiuga ukoragwo wi muru njukiraga tene tondu ni aramu yakwa iriraga thaa 7:20 cio tuku na njugane ni mukiri tene Kenya ni aramu yakwa iriraga thaa 7:20 cio tuku ngokira ngehariria nyuma nyumba thinya nyetiti ndagika 10 haya kumania na hau ngokira ngoya nduthie kandu haria njoyagira ngari tugoka ngitugira apple guku City Park kumania na hau by tugacoka yani reke njuge muthenya wakwa ndukoragwo wi muru kuma City Park ukinye thika thaa cigana 6 ndakinya nyumba 6 ngahariri ciana taru guo matara turari holiday ri ndikumokeria nganyua cai ni nyendete kibindi kianyu muno ngamwirorera nginya 7 ngathie wira kumania na hau ukahingura wira ngahingura wira kuma 7 niguo to 7 kuma 7 to 7 ugacoka ndige nyumba kurugira ciana ngathi nyumba kurugira ciana ngathamba thambi tuindo ngathambi nyumba niha wahotire riu gukorwo ukirihira nyumba ukigira ndatigirire ciana ciaku ciari kwa cucu wao ciari kwa cucu wao haya ndauma kwa muthuri ri twari tunini muno tondu gaka karathi class 6 ri kari na
kari niguo gakoretwo gakiingira wanu na kwa kange gatingirite cukuru koguo ngiona maica maya ma tauni ri ndingihota guikara na ciana na my mom no ndimucokerie ngatho muno hari ari etagwo Virginia Wangari kana nyina ngeci no ndimwira ni thengio mena my dad tondu ni manyitire na makinderera ciana for 5 good years. Yes. Ugicoka ukibagi coka ngiona riu ni ndahota kwĩikaria wambirie kwendia carton cigana nigetha wone riu ni ukuhota kwĩikaria ni ukurihira twana twaku cukuru ni tuririaga na tukanyua 5 o muthenya riu haria ndonire ndahota kwendagia box 5 o muthenya na ndahota kuiga ta 2,000 ndiri ndongiona ni ndahota kwĩikaria. Kiroto giaku ni kiriko Ciru? Ni kiroto giakwa ri ni hoyaga Ngai anginginyia handu hangi yani ingihota gu save bio no njige kawira kangi na no nyende ciana ciakwa citikana kure uria ni ndakurire cikure wegega na cithome wegega gukira uria ndathomire nginya haria makanogio ni githomo. Thiri ya biacara ni ki? Thiri ya biacara ri ni kumenya uria ureka na yani ukiingira kawira-ini ta gaka no igwa tha iria njukagira ugakorwo ukimenya ni nguhota no ungitikia na ngoro yaku na muno kwihoka Ngai na kwitikia piu gutiri undu ungiremwo na kumenya kumanage wira nduri undu ungiremwo. Courage ya kwambiriria biacara tondu kuri andu maturite mandikitwo na mari comfort zone matiendaga gukorwo makiuma hau kana ni mendaga no makaigua guoya wa kuma. Mundu ahotaga gutuika atia courageous kuma kuria wandikitwo no kauma na ngoro njega. Mundu akoragwo ahotaga atia na kuri mugambo kwiraga ndugathi no ukurarira ndukuhota kwendia wahotirie atia kuma kana ungira mundu atia mundu akoragwo ehaririirie atia? Ni kwitikia undu wa mbere we mwenyewe witikie wone ati ona ndambiriria haha ni nguhota ndiri undu no ungira na ku ngoro-ini ati ndukuhota nduri undu ngeithiria ni ngiambiriria wira wakwa ni ndendire Ngai ateithie tondu ni ndendete biacara tondu ona ndina kuria ndari gaturari ni ndendagia tuthukuma uguo uguo na ngiuka tauni hakiri ciakwa ni cienjiraga ni ngaiga kawira gakwa na ni ndendete muno koguo uri ngira andu atiriri ugika kaundu kana o haria wandikitwo ikiraga meciri ni maku ati no uhote kwiyandika na gutiri undu ungiremwo ungikira thiini waku o undu wothe ati ni ukuhota ndungiremwo niguo kuri andu matakorwo na discipline ya gusave mbeca na wi muiritu wina twana wina maundu maingi ni uthire ni wonire karatu ni wonire ki ni urenda kugura discipline ya gusave mbeca warutire kuna wikaga atia nigetha utigirire ni watuika focused ni kwikira mathabu ati gutiri undu ungiuka wone kindu ugure utabangire uguo no nginya ukorwo ni uramenya uria ureka agorwo ni tabia cia wira taru nona uhoro wa Christmas ndahingire wira mweri 24 na ndacokire Kwimathira sijui kwari mweri 30 na haria waiga mbeca cia wira ndubatie kuhutia uguo nugu batie kwira ati haria wathi waiga mbia cia wira ciguikara nginya riria ugacoka wira ungikira uguo nduri hindi ukaka koguo we urutaga ku mbeca cia gwika maundu maku maria ni extra tai kugura nguo kana ki ukahotaga kugaya ate ici ni cia nguo kana ici ni cio gutumira saving saving kiria nda save tariu hari o muthenya ni god yandikire ni nguruta kiama ngiri imwe so riu kiama ici waheo kiama ni cio hotaga kwibangira maundu mangi nacio no mbeca cia wira ndihutagia koguo kiama ni kio gia kugura gathaburia keru turatu tweru kurihira ciana school fees ungienda gutara atumia atia kuri atumia matetikitie no merugamirire tawe ndakigwa bado nduri na muthuri no tukugia muthuri o haha gacagaca mutumia erugamagia atia mutumia ri ungikorwo ugiciria utari na mundu uraguteithia taru nie ni ngoragwo ngimenya atiriri ndi na mundu uka kundihira nyumba ndi na mundu uka kungurira mutu na ndi mundu uka kundihira school fees koguo ungikira meciri-ini maku ati maundu mothe niwe no nginya urihota kwikira maundu mau na no nginya urihota guthi na mutaratara mwega koguo ni gwikira hakiri-ini ni gwikira hakiri-ini ciaku ukorwo ukimenya ndui na mundu ungi uraguteithia Ciru urenda gu franchise urenda kwambiriria kambuni yaku urenda kumitwara ma stage maria mangi na ikuru wendaga kwandukari urenda kwanda ndukari tondu wina nduka imwe wendaga wibangaga ukanene hari kana ukathie kundu kungiri ukorwo na kundu ta gutana urendia taru ta thaa ici uguo ni ngoretwo ngietha ka space ni kwaga karaga no
tha ici uguo taru nduguo ndirathomithia ri ningeragia gu save tunini tondu ni ndiriragiria kuiga kiwira kinene. Wow. Challenges cia biacara ya apples ni iriku? Challenges ya mbere ni gukira utuku. Gukira utuku, kuinuka utuku. Iyo niyo challenges. Niguo. Na gukorwo te wira wothe ni urerutira. Challenges nene piuru ire ingiuga no gukira utuku. No gukira utuku. Ndikoragwo na mathina mangi. Ndikoragwo na mathina. Na hathara. Hathara ndiagaga tondu ni ugiraga apple igathi gathuka. Ucikora. No apple ndikoragwo na challenges nyingi. Challenges cia apple ni o gukira utuku. Niguo. Time yaku yethagira ri ya gwikenia tondu mundu mbeca citiganaga. Ni riu wonaga riu nie ni nguthi gwikenia na twana twakwa kana ni ngwitwara handu. Wonaga time iyo ri? Saturday rimwe ni ndiheaga off. Wow. Saturday na Sunday muno ni ndiheaga. Na Sunday every Sunday ndirutaga wira no rimwe ni ndiheaga off ya Saturday. Ugathi handu. Wambiririe gutuika shambiki ri? Ndi muikaru njogu ari o kameme. TV mwaingira riu nigu riu ndatwikire shambiki fiu. Niki giatumire tuike shambiki? Ni kwenda nyendete yani gukorwo tukinyitana na andu miena na miena. Niguo. Haya, turathi na mbere na kwaranĩria na Ciru wa apples na njui wina kiuria urenda kuria, njui urenda kumugeithia, njui kwina mashambiki marenda kwaranĩria nawe nake na Ciru kana mundu urenda kuria horo wa biacara, ndenda uhure thimu namba yo maguru-ini ma TV yaku tuoe thimu 2 kana 3 tu na nigetha tukorwo tukirikiriria wira ni wira na wi moko-ini maku na turarikanire onokorwo ni wikite masters kana ugeka kina degree na nduri na kothi ya moko coka uthome kothi ya moko tondu muno wira waku niguo koragwo hihi ugithie na mbere na gukurathima hura thimu na nigetha mwarariria na Ciru wa apples na nigetha mukorwo mukirana ciuria maundu meri kana matatu. Ciru, yes, ndungiririria mucii no wiriririe gucoka? Kwa hinda riri reke njuge no wende mucii? No nyende mucii. No ni ndigagwo ingiruta ndiyo uria hau ingiuga. No nguria atiriri thiku ici kwina single mothers ingi muno na ni mageragia ku date thina wiha thina riu thina ni ketuge mai thuria thiku ici ni mendete muno riri mundu winyititie riu magakorwo ati we nduri na mabataro no nawe wona uguo ri ukona kaba kuikaria marenda moke kuria good reke tu namba ya chairman ni ahura thimu. We chairman, chairman kuhana atia? Hata gutinda guko musimu na wathika ndirehoka urahurira wi wira-ini? Mao mate wira-ini. Hata kwirorera haha kwina Ciru kaitheka ndi mwega muno ngura. Ndona matunda magemetie ketha kugendia. Thank you muno. Riu gate gucokeria ngatho ni makinya mau oete. Thank you. Ni magukirutira wira na kio. Ekige ora kesia twiraga no ugutoka. In Jesus name. Amen. Ateriria maku pare ororiria pere na wira waku akinya nire. Amen. Riu kiuria kwa niriri. Hihi muiritu ringi uria urarikia ringi koguo tapako atereire maundu ma thukuru ri ungimwira hihi akorwo gika atia ni tondu wira ni wira kamwire hihi thukuru iki atiri aone barua ma thukuru kana thukuru ria arenda ri ungimwomereria atia. Thank you Gura, tindia thayo. Asante. We utwarithagia andu nduthi thaa cigana ndukugoithia thiwe? Mani ata stadaga wake cie. Ona ndetagwo hakanyua. Ni ndamba kurugamia muthina ndakimwira nie ni nyendete co ya nyumono oi. Niguo. Akijira nyambe njaranirie nake no ni ngukimuguthukia haria kwenda ndimuguthukia haria thoko-ini ya hakanyua. Na wake cireke njuge ni ungenagia muno oi. Thank you. Nikiona gutituka itane ina ngeigeria Ciru hau ndi mwega muno. Kwara atia Ciru? Utire na uru. No agenia muno ni ndaigua ni umiriirie na reke njuge atire wake Ciru. Ciru ni akira hinya ni akira atumia hinya muno tondu atumia aria ringi mahitanagia ringi na athuri ao ri niguo ringi mundu agakua ngoro akona ati taro muthuri wake ukiramuteithia ndari kaundu gake angikira ri niguo ni mekwendwa meikire hinya mundu ona ringi ateo ni muthuri wake akageri kaundu gake uria mwana wake atangihuta niguo no naho ni ngukienda kuruka
Ciru atirire wake si ono kone akinyeteyo no muthuri wake ri ahere angikanya ahe angikanya ona muno tani ri Totike muri hagira nyumba na tuhe kana baga thimo reke nyamba ni gukora ni na daga dikia ya hakenywa thank you muno gatheru thank you haya tuendwe ya mwisho Mugi hello agezi yoyo happy new year tutitona ndiri mwaka uyu ona ndirariga guthiete kukuhana atia ndiri guko tani na kalawi niguo ukihangira cihangire ni riu ngani ucio itu hau tago Ciru apples ndi mwega muno na riu nyonaga ripoti thina muno kuoneka ndonyonaga tha ciona original ukionire kuma TZ we autaga ko niguo ciake cimukinyagira na njira iriku tondu ona ni guku ni ndihiragia no nyambiririe wira ucio wa iPhone auga agiraga kiria high range ku nikuo citagwo okay asante karibu tidie wega asante Nekurikiria turarikiria ati wauga no memenyi athuri aria meku aingi ni memenyi marenda gukwa kuri ici cia marenda kuria iria thukumi ungienda muthuri ohana atia Ciru thaici ri reke ndige kuga no nyende muthuri ndiri rindi we tuika rindi ona ugatuika rindi ri reke nyambe ndere tuiritu tukure tugwebutire tondu by the way undu uria nditigagira muno ri taru nyonaga single mother cia hiku ciana iria mahika nacio ri muthuri ucio ndakona bata nacio niguo ni makoragwo na thina muingi muno riu ngona uturitu tu ndaririgithania no ndimarerete na thina magigakinya hau makinyite ri mundu ucoke uke gutumena kabatu ikario hau uhotaga atia ku balance family na wira waku ni mathaa ni kwihe mathaa riu hwaini hingaga 6:30 to 7 kumani na hau tugaikara nao mathaa Amerika na matatu kamwira makomete maika homework tugeka nao Saturday tugatindania nao na Sunday na no nyende kumenya atiriri riria thukumite muno ri uthukumaga mbeca cigana faida riria thukumite piu ni thukumaga taru kuhindi ipuiguaga na kuhindi ihaimbaga koguo riria cietheri ni ukoragwo ugithukuma na 5,000 per day wow no taru uguo thaici ciguru uguo thukumite piu ni 2,000 kana 3 wow thanks ati ariria mbeu njithi airitu na andu aria me hopeless kuri mundu utari na uraigwa tata angihota guikara muthenya wa umuthi kuri andu hopeless kuri andu maraigwa ta mangihinga biashara ciao kuri andu makuite ngoro maririe kamera ino namba imwe haya ni uri ngimera ri kaba kuhe mwihoko na mundu uria utari na undu maithe he mundu ritu turaragia nake tukauga atiriri ungiona nduri na mwihoko oya matumbi ururie na andu na ni uguthi mbere na ni ukuona mwihoko no kumamiriria ndimere mundu ni ehe mwihoko mundu ehe mwihoko kwihe hinya miaka 5 irokore ona ha Ciru ni ihoyaga Ngai muno miaka 5 iroka ri ngoro nyamba batirite kioneki giakwa gikorwo ni giakinyanira na ciana cigikinya ni gukinya secondary na college ri ngoro wifangite ndukigeithie andu marerorera tondu ni njui kuri andu marerorera kuri mamu wanyu na mashabiki na andu aingi muno marerorera andu ambere ari ingigeithia ri ni my mom na my dad ndimwira ni ndimwendete muno ni ndiramenya ni muranjirorera thank you ni munyitiriire miaka mingi andu magweta ritwa nigetha mamenyeke etagwo mami etagwo nyina ngeci na ithe wa ngeci me kuria gitige ndunyu ya cege na cucu ario hau mam Kirima othe ni cousins yakwa na murata wakwa muno nyendete etagwo Monica Mamsi Wini na kairitu gake Wini tuiritu twakwa twi cukuru tuthomagira kuria Thika Ngururi Kemiri na Wangari nditure ni nditwendete muno na muthuri family ingi hara itagwo mwarimu wa Weru Karanu me kuria Githunguri ndimendete biu Angura wa Weru Fudu wa Thitima Daniel wa Ruyai othe ndimere ndimendete niguo gutiri ndungi uraigwa kwira Kenya tiga uguo ndumiriri yake ya Kenya thengi muno turute wira etigo thengi muno Ciru Ngai wa muoyo kurathime thengi ni ndu wa guka na gukira tene Ngai wa muoyo kurathime na wira waku wa ndanduke maita maria mothe wendaga mwaka uyu ni wa double blessings